Rucini rwa muthenya wa gatatu mbica ta ici cia maabitha a borithi maigite ugitiri nicio aikari a Nairobi mokiriire. Barabara-inĩ iria cierekeire thingira-inĩ wa iregi teno ya processional, maabitha aya marokire kuiga mugiko o uria mekaga thikũ cia mirurungano. Muthia-inĩ wa barabara ya expressway mwena wa Mlolongo, ngari ici cia maabitha a borithi ikionania gikiro kinene kiria ugitiri ugacirithitio nakio, na uguo noguo kuma kundu kungi guku Mlolongo. Kaunti-inĩ ya Mombasa onakuo maabitha a borithi mauma Sheba methaite na matharaita ma wira. Maabitha aya ni monekete makihamurithia aria mekugomanite mahoya-inĩ ma kiririkano kia aria maguraritio na gukwa mirurungano-ini na kuharagania mihang'o yao. Hakuna mtu hapa umemuona na silaha yoyote. Hakuna mtu hapa umemuona na jiwe. Hakuna mtu umemuona na panda. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.